muciĩ munene wa Nairobi. Inegene muhatĩkano wa ngari na andũ ũkoragwo ũrĩ mũtugo gũkũ. Ceceni-inĩ imwe cia matatũ no hinya kũhĩtũka ũtekũgucanĩrio nĩ arĩa metagwo kamagĩra, ona ũtegũthiaga no wĩkore ũingĩririo ngari kĩa hinya. Thaingĩ nĩ ũthiaga ũkanyitwo na ngina ũkaigua ũru nĩ ũrĩa ũnyitanĩtio. Gũkũnyitania nĩ ta marenda ngina ũkũingĩria ngari kĩa hinya. Nona rĩngĩ mũno agwe, no ũgucanĩrio ũgwe, kana rĩngĩ indo ciaku ciywo. Kuna mũndũ akora ũkarigwo ũyũ nĩ wĩra wĩkaga kana nĩkĩ, na haha nĩ wĩra twĩkaga. No thitĩnji-inĩ ya mbathi ya Archives mathaa ma kĩroko na hwaĩ-inĩ ũkoraga raini ndaihu, magana ma andũ mathiũrũrũkĩte nyũmba ĩtagwo Archives, ona waya gwĩciria maumĩrĩte thuraku nĩguo mathurane. No makoragwo metereire gũkuo nĩ mbathi cia Super Metro, ũndũ ũrĩa ũtigaga aingĩ magegete nĩ nĩkĩ gĩkĩ gĩtũmaga mũndũ are raini ĩyo makĩria ma ithaa rĩmwe, o nĩgetha akuo nĩ mbathi ici, ona kwĩna ngari cia sacco ingĩ o haha itarĩ andũ. Kĩrĩa gĩtũmĩte nyende service cia gũkũ nĩ atĩrĩrĩ, wa mbere ngari citirĩ barabaga. Tondũ ndĩmwe na ndehage haha Kenyatta maita maingĩ mũno, at least per week nĩ tukaga maita merĩ matatũ. No ndakora mũthuri ũyũ ũkoragwo ũrĩ haha stage rĩ, rĩngĩ nĩ akũhera raini, amenya kũrĩa twatinda twĩkĩte atĩa tũkĩara raini. Rĩu raini ĩno tũkĩambia tũgakorwo tũkĩaria rĩ, ndĩgũkinyĩte haha bengi-inĩ ya thibitarĩ ya Bliss. No thutha wa kĩndũ ndagĩka 10 ĩkorwo ĩthiĩte mũno. Tũngĩcererwo nĩ kũingĩria, tondũ tũingagĩria ngari irima o thutha wa ndagĩka 3 kana ndagĩka 4. Tũgatuma thabarĩ twerekeire mwena wa ũthĩĩro gwĩkĩra ũira uma wa ndeto ĩno. As a change mimi naweza acha Super Metro because that is how much I trust them. Na ni watu ambao hata nini, I've been using Super Metro since 2016 when I came to Nairobi, and it has been my go-to car. Even my colleagues at work know kama si Super Metro sipande gari nyingine. It's that good. Yani afadhali upige line. Nitapiga line for all those hours because I know the ride I get is worth the money I pay. Sisi tunapenda kwa sababu sisi kuna discipline, tuna take time, yani hatukai sana kwa barabara. Rĩu kwĩra ugakorwo wĩ mũhũthũ kũrĩ kwa sana iretu, ukorwo wĩ mũhũthũ mũno. Tondũ rĩu ũrona wakwĩra stage gwa stage rĩu arĩ ũkorwo gũcukithia thĩ na kũmarĩhia. Tuticenjagia fare o ũguo itũ, o ũrĩa tũmarĩhagia no gona kure kana kware kana gũkorwo fare itũ ikoragwo ĩrũgamĩire handũ hamwe. Koguo mũndũ ona angiuma haha thĩ Mombatha na acoke ona atigĩrwo atarĩ na fare, na aramenya Super Metro ndĩhagio mbeca fulani gũkinya nginya mũciĩ gwitũ. Arũgamĩrĩri a sacco ĩno makiuga ndũkoretwo wĩ ũndũ mũhũthũ kũgacĩrithia mĩtugo na ũigĩrĩrĩki wa gĩkĩro gĩkĩ, amu gĩbarũa gĩkĩ gĩũkaga na moritũ maguo. Ũngĩrora thĩinĩ wa ngari citũ nĩ koragwo na namba cia thimũ, that angĩkorwo customer nĩ mistreatwo kana nĩ ekwo ũrĩa gũtagĩrĩire no tũhũrĩre thimũ nĩguo na ithuĩ tũcamon conductor ũcio. Koguo hĩndĩ ĩrĩa wahĩtĩrio wĩ hau ngari-inĩ rĩ, ũngĩhũra thimũ rĩ, ĩtũkinyagĩra mbere ũkinye harĩa ũgũthiaga. Ũkorwo nĩ wathĩka kana Juja kana kũ, okorwo nĩ kũrĩ namba yaku hau. Ũngĩhĩtĩria mũthii tũcemanagia Friday, tondũ complaints igĩũka rĩ, tũtingĩhota kũmenya nĩ wĩna mahĩtia thĩinĩ wa ũhoro ũcio. Rĩu tũthikagĩrĩria the both parties. Wee wahũra thimũ tũkũhũragĩra mũthenya wa Friday, na ũrĩa ũthitangĩte tũgathikĩrĩria tũkamenya harĩa mahĩtia marĩ. Kĩo kĩoneki gitũ gũcenjia wĩra ũrĩa ũrutagwo na mĩrutĩre ya wĩra wa ũkui wa mũingĩ, nĩguo nayo thirikari ikinye handũ ona ĩgĩtũhe support. Tondũ tarĩu nĩ tũrona thirikari nĩ ĩreciria ũhoro wa BRT na maũndũ ta macio ũguo, no ona thirikari ĩgĩciragia ũguo no wega kũmenyaga atĩrĩrĩ, ithuĩ tũĩ mathĩna ma industry ya matatũ, na korwo mahota gũtũcokanĩrĩria hamwe, particularly arĩa mena sacco nene, ithuĩ no tũhote nginya kũmahe solution ya mathĩna marĩa maroneka thĩinĩ wa Nairobi. Kũringana na Mwangi, rũhonge rwa ũkui rũngĩtĩkĩra kũnyitanĩra na rũhonge rwa matatũ harĩ kũgacĩrithia ũkui bũrũri-inĩ, mĩtaratara ya gũcenjia mĩtugo rũhonge-inĩ rũrũ no igathĩkwo na ĩhĩmbĩrio gũtarĩ na ũregani. Thaa ici ithuĩ twĩ sacco ya Super Metro tũngĩgeria kũ-introduce that system ya cashless system, it may not work, but if it is enforced by the government, muige kuma hĩndĩ ĩna matatũ ciagwo nĩ gũkorwo ikĩhũthĩra cashless system, makorwo matũteithĩtie mũno ithuĩ, then it is also going to help the investor
tondu ni mbeca nyingi muno ciuragira moko-ini. Kuringana na riboti kuma kwĩ rũhonge rwa kũramata mũciĩ mũnene wa Nairobi NMS yugĩte gwĩcukĩrwo 175 cia ngari kana cia matatũ na othe mangĩiyũkia mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire ya ũkui no makorwo makĩgacĩrithia ũthii wa athii. Riboti ya Inooro TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi njĩtagwo Jenga Wambui.